Nĩ nditimũrano gatagatĩ ka maabitha a borithi kuma ceceni ya Gĩthũngũri na mũingĩ wa itũũra rĩa Kĩaria ũrĩa ũiyũrĩtwo nĩ marakara kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũkũrĩkanĩte ta Karanja akĩhũngwo nĩ maabitha a borithi kuma ceceni ĩno arĩ nyũmba-inĩ gwake. Mũtumia wake Lucy Muthoni aratarĩria ũrĩa mũthuriwe araumĩrĩirwo nĩ maabitha erĩ hwaĩ wa ira. Nĩ ndigire Karanja e riko agĩkĩra maĩ ma kũhe njaũ tũcaũ iria ndaigua kwario na gĩthweri ndaigua habari hapo wazee wanaketi wapi ndinaigua respond ya Karanja no nĩ njũthirie ndirica-inĩ ndona mũndũ ũgũcũthagio ũguo akĩroraga tarĩ indo aragĩ survey ũguo ndona ũthiũ wa mũndũ uma mũceke mũirũ biũ. Muthoni arauga maabitha aya marathiũrũrũkire na Karanja nginya ciugũ-inĩ cia ng'ombe kũrĩa araheaga njaũ ciake iria magĩthiaga na mbere na kũmũhũnga ĩndĩ ndanakũrana kĩrĩa kĩrathiaga na mbere na arĩa maramũhũngaga mararĩa. Gwakwa kwĩna thingira wa mũthuri ũcio oka amahingũrĩra kũu maingĩra kũ maingĩra kũu o makĩarangia niĩ na niĩ ndacomoka ndathiĩ nja me kũu thĩiniĩ rĩ ngĩita maĩ nja nĩguo mwana okire anjĩta mam nĩ ũretwo ndacoka twacemania na ũcio mũirũ marũga nja ũcio anjĩra atĩrĩ kuja uchukue mzee ameanguka. Ngĩingĩra ngĩingĩra hĩndĩ ĩrĩa ngũka kũingĩra haha mũrango-inĩ na kana gake rĩ, ndakora akĩũrio ciũria ndera arĩa arĩa ngũria ndamera atĩrĩrĩ, ta tigai ngũria mwene rekei mũnjũrie arĩ niĩ ndĩmũhe kĩ? Kuga ciugo icio hĩndĩ ĩrĩa njugire ndĩmatarĩrie makĩũria kiugo mũkũngũgũ nĩ kĩ? Manjĩra atĩ mũtĩ ũyũ wĩtagwo atĩ ũrĩa ũmwe ũgũikarĩte hakuhĩ na niĩ anjĩra atĩrĩ, mũtĩ ũrĩa ndwĩtagwo mũkũngũgũ. Ndamwĩra wĩtagwo mũkũngũgũ. No handũ ha gũcokia kiugo kĩngĩ njũririo atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ akoragwo na thĩna? Niĩ mũndũ twatinda nake agwa, niĩ nĩ niĩ mũmũrutie rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩramuona rĩu ndarimũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩkĩ gwathiĩ? Karanja arahanyũkirio thibitarĩ-inĩ wa Gatoreki wa Holy Family mwena ũcio no thutha wa ndagĩka nini aranĩrĩrwo nĩ mũkuũ. Maabitha a borithi nĩ mamũrĩkĩtwo mũingĩ ũkĩenda arĩa marahũngaga Karanja maikio ngono nĩguo gũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria. He ndagĩtarĩ ũingĩrire na ekĩra glove na ambĩrĩria ĩkĩra mwana cindano no tũkiuma nja ngorire madam ũmwe uma mwerũ na athuri acio marĩ aigana marĩ atatũ ũma wakwa ũkarũgama ũrĩa ũtũmire ndurwo nĩ ngoro handũ hanene mũno makiuga atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ ndagĩtarĩ Mũthigari atuĩkire atĩ amenye atĩ gũtirĩ ndagĩtarĩ nawe ti ndagĩtarĩ. Atuĩkire ndagĩtarĩ rĩ. Na ndagĩtarĩ ũcio uma ho mũirĩtu uma ho arakarire irakara arutire glove acihũrithia thĩ. Kama uchunguzi inafanywa, wacha tupatiwe kitengo cha DCIO huko Nairobi, lakini si hapa Githunguri, sababu sisi tumekosa confidence kabisa na hawa watu. Kũringana na mũrata wewe na Karanja marĩ na cira igoti-inĩ magĩkwĩrwo kũruga na kwendia njohi cia ibango iria maabitha a borithi marauga nĩ marahĩtana nacio mwena wa Gĩthũngũri. Na, na, na vita dhidi ya pombe haramu na ndio sababu officers walikuwa wamepata hiyo hiyo habari na walikuwa wameenda pale ndiposa waweze kuthibitisha kama hizo hizo habari kweli ni za ukweli kwamba pombe ya aina hiyo inatengenezwa katika ile boma. Maabitha a borithi morĩtie mũingĩ ũhorere rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere gũkũrana nĩkĩĩ kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa Karanja, no mũingĩ ũrauga maabitha a Gĩthũngũri matingĩhota gũtwarithia na mbere ũthuthuria ũtarĩ na ũcuke. Maabitha aya maracũngĩrĩirio gũikia ndogo ya gũita maithori kũhamũrithia mũingĩ ũrĩa ũrambĩte kambĩ thibitarĩ-inĩ wa Holy Family. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.